Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mathayo 10 muraini wa kanana ekuga atiriri, honagiai andu aria arwaru na muriukagie aria akuo na mutumage aria mari na mango mathere na muingatage daimono ciume andu, muhetwo orotuhu, heanagai orotuhu. Na nikio riu kanitha mutheru wa Theophilus Church uragwitira mahoya ma o mweri tariki 3 mweri wa gatandatu mwaka uyu. Twambararia moko maitu na iguru twiga wewe Ngai utacenjagia, wewe Ngai utagarurukaga, wewe Ngai uyoirwo ni tha, wewe Ngai uyoirwo ni utugi. Mahoya maya magatongorio ni ndungata ya Ngai Bishop John Githiri, kuria theme igakorwo ari uhonio. Ngai tore uturaga muoyo, twarugama mwanya-ine na ithenya-ine twi kigongona-ine giaku, tukiaria kuohorwo gwa athuri aya, tukiaria kuhona gwa athuri aya, tukiaria kuohorwo gwa atumia aya, tukiaria kuhona gwa atumia aya. Nitugakorwo na kahinda ga kuhoera aria magumeirwo ni ndwari. Ndaguthaitha ni tondu wa mitunda, ni tondu wa nguraro, ni tondu wa thombe ya miigua, ririkana kirindi giki, ndaria kuhona, ndaragana na murimu wa HIV, ndaragana na murimu wa diabetes, ndaragana na murimu wa cancer, ndaruta aria mari ICU thiini wa bururi-ini wa Kenya na mabururi ma nanja, ndamaruta mihomo-ini ino, ndatuma araika Ngai magathuranie baibũ ici, ndamathereria rĩera rĩaku, ndamathereria ũtorania waku, ndamathereria hinya waku, kuhonia aria metikitie na manaroho. ndohora andũ aya mĩrimũ-inĩ ya thoni, nĩndamohora, ndoiga nĩohore. Na muno makiria gukuma mirimu ya mimituko ira irehagwo ni shaitani. Ndaregana na mirimu yothe ya kuma kusimu, ndoigĩrĩria mirimu yothe ya uguruki, mirimu yothe rehetwo ni mucukani, twamicokia kusimu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amũkĩrai hinya mwerũ mĩĩrĩ-inĩ yanyu, ndathereria mĩĩrĩ mĩerũ, ndamutheria na ndamwamũra na thakame theru ya gatũrũme, na ndetĩkia mũrĩ ahonie, ndetĩkia mũrĩ ohore, ndetĩkia mũrĩ ahonie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Roho Bishop John Githiri atutongoria na njira ya gutugaira kiugo kia Ngai mutura muoyo. Ikũmbĩ rĩaku gũtirĩ hĩndĩ rĩkaga kĩndũ, moko maku nĩmo maingĩragia ikũmbĩ, gũtirĩ hĩndĩ makaga kũingĩria kĩndũ. Wĩra-inĩ waku, biacara-inĩ ciaku, maũndũ-inĩ maku, maya moko magethaga magaikia ikũmbĩ, kĩrĩa marĩikagia ikũmbĩ gũtirĩ hĩndĩ gĩkabutha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mbura ĩrĩa ĩkũmurĩra nĩ mbura ya kĩrathimo gĩtegũthira, mũrogĩa na mbura ya mbeca, mũrogĩa na mbura ya kĩrathimo kĩrĩa kĩrekereirio nĩ Ngai gĩtegũthira, na tiga ũguo gĩtekũrengwo igoti. Ugai amen. Nĩ tariki 3 mweri wa gatandatu kuria Theophilus Church Njathaini, Gomogo Maruroi Center along Northern Bypass, kwambĩrĩria thinashara cia rũcinĩ. Ndũkanatĩre. Theophilus TV, Murata wa Ngai, kigongona-inĩ kĩa Ngai Mũtũra muoyo, nĩ hĩndĩ twaingĩra mahoya ma hwaĩ-inĩ, nĩ tondũ rĩrĩ nĩrĩo ithaa rĩrĩa Ngai witũ atwamũrĩra na atwĩhokera. Rekei tũhoe. Tondũ wa tha ciaku no tugi waku Ngai, nĩ twakũnenehia mũno na twakũgoca mũno, na twakwambararia mũno nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa ma,
we utacenjagia na utagarũrũkaga. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩaku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata yaku Reverend Rachel Wangarĩ, na ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa othe tũrĩ nao studio, John na DJ, na arĩa othe maratwĩrorera, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Nĩ hĩndĩ ya kwambararia kiugo gĩaku, na nĩ hĩndĩ ya gũcokeria Ngai witũ ngatho. Nĩ wega Jesu kĩgongona gĩtheru, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Tweiga harĩwe Mwathani tũkĩenda gũtongorio na kũrĩithio nĩwe na kũmenyererwo nĩwe. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Wow. Mwathani arogocwo mũno, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana iria nyinyi arĩa tũnyitanagĩra nao thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ wa Ngai. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na twĩho nĩgetha twambararie kiugo kĩa Ngai na tũnenehie kiugo kĩa Ngai. Ngetwo Bishop John Githire, na ngakena nĩ tondũ wa ndagĩka ĩno nĩ tũnyitanĩire na maitũ wa kĩgongona, our mom Reverend Rachel kana Bishop Rachel. Karibu sana nĩgetha ũgĩike. Jesu araukie umbĩte ũthingu tatuo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwo na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Thiũrũrũkĩirio nĩ woti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanage ta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩyo twĩoe gĩtuĩke mũcibi wake, ingĩnyitio ũhoro wa makanjũgũ maya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma, kĩeha kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtwara
mutongoria niethikirwaga muoyo nake aregwo athie kwa ngoma nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mwathani arogocwo muno ukiri mwega ndungata ĩno na ngombo ya wĩra wa Mwathani wiho na wĩna thayũ wa Ngai witũ na wĩna gĩkeno kĩa Ngai witũ. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani nĩendaga gwĩkĩra ĩno nĩgetha kũngĩkorwo kũhĩtanĩte ngamenya na ndĩna ũtugi wa Ngai witũ, Ngai ũrĩa ũnyendete na Ngai ũrĩa ũndũagĩrĩra na Ngai ũrĩa ũndeithagia, Ngai ũrĩa ũnginyũkithagia. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa ndĩrenda tũtũrĩre na tũtũre twarĩtie ũhoro wake. Bwana asifiwe sana. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai, na tũrĩ ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Saitani na andũ ake mangĩũrio matingĩenda tũkorwo twĩ haha. Arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio mangĩũrio matingĩenda tũkorwo twĩ haha. Bwana asifiwe sana. Andũ a thunagogi ya ndaimono mangĩũrio matingĩenda ũkorwo wĩ hau na matingĩenda nani ngorwo ndĩ haha. No nĩ tondũ wa gũkuĩrwo mũtharaba-inĩ, na ndiakuĩrĩirwo nĩ tondũ ndarĩ mũthingu, ndwakuĩrĩirwo nĩ tondũ warĩ mwega, wakuĩrĩirwo nĩ tondũ warĩ mwaganu. Na niĩ ndakuĩrĩirwo nĩ tondũ ndarĩ mwaganu. Na nĩ wega gwĩtĩkagĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ njũĩ ndwarĩ mũthingu, nĩ njũĩ ndwarĩ mũtheru. Ona rĩu nginya ndagĩka-inĩ ĩno kiugo kĩa Ngai kiugaga tũngiuga tũtiĩhĩtie nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia. Na ũhoro wa Ngai wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. Ngai witũ amũrathime na kĩrathimo gĩkĩ kĩromũkinyĩrĩra ona inyuĩ mũrĩ bũrũri wa Kenya na Kenya arĩa marĩ mabũrũri ma nanja. We umagaraga o mũthenya ũgĩthiĩ gwetha gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, Ngai witũ akũririkane mũno na Ngai witũ akũhotanĩre mũno. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũgĩe hamwe na inyuĩ. Nĩ tũthomete thĩinĩ wa kũguũrĩrio na ira nĩ tũrakinyire handũ tũrakĩigua ũrĩa mbara yagĩire kũrĩa igũrũ gatagatĩ-inĩ ka mũraika wa Ngai ũgwĩtwo Mikaeli hamwe na araika ake makĩhũrana na ndamathia ĩrĩa yahĩa mũgwanja. Nĩ ngwenda tũingĩre ibuku-inĩ rĩa Juda, Juda ĩrĩo chapter 1 tu, twambĩrĩrie harĩa kamũra-inĩ ga kanana. Na ngwĩciria nĩ twakinya hau 1392, no ndaheana namba cia kĩrĩkanĩro kĩrĩa ndĩ nakĩo. Nĩ kũrĩ mena King James Version, kũrĩ mena NIV, na nĩ kũrĩ mena Gideons, makona irĩkanĩro tofauti na version tofauti. No ĩno kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩkũrũ gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ nĩkĩo gĩkoragwo kĩ NIV okorwo ndũrĩ wamenya. Na Ngai witũ akĩmũrathime, nĩkĩo gĩtagwo ibuku rĩa Ngai. Tareke tũthome tũigue. No rĩrĩ ugai ona gũtuĩkĩte ũguo andũ acio o ũndũ ũmwe no methũkagia mwĩrĩ na maũndũ marĩa marotaga na kĩroto, makanyararaga wathani na makarumaga anene arĩa marĩ na riri. Kiugo gĩkĩ nĩ kĩritũ no nĩ kĩhũthũ kũgerera roho-inĩ mũtheru wa Ngai. Na ithuĩ twĩtĩkĩtie gũthomithio nĩ roho mũtheru wa Ngai, twĩtĩkĩtie kũrutwo
nĩ roho mũtheru wa Ngai atĩ no rĩrĩ ona gũtuĩkĩte ũguo andũ acio o ũndũ ũmwe no methũkagia mwĩrĩ na maũndũ marĩa marotaga na kĩroto. Mũgĩkũyũ oigaga kĩrĩra nĩ ũrathoni. Nĩ kũrĩ andũ methũkagia mĩĩrĩ rĩrĩa me kĩroto-inĩ. Ũngĩkorwo wĩ kĩroto-inĩ gĩa spiritual husband, spiritual wife, nĩ ũkoraga nĩ wethũkia mwĩrĩ. Na nĩ ũkoraga nĩ warekereria hinya waku wa ũndũrũme kana hinya waku wa ũtumia. Na wethũkia mwĩrĩ rĩrĩa wĩ kĩroto-inĩ. Rĩrĩa wĩ kĩroto-inĩ ririkana kwĩ hĩndĩ ũkĩraga ũkaigua nogereire gũkũ ciande. Bwana asifiwe sana. Ũkaigua nogereire gũkũ ciande. Na warora ũgakora gwĩ kũndũ ũtukũ mũgũkuaga mahiga. Ũgakora gwĩ kũndũ ũtukũ mũkwenjaga marima. Ũgakora gwĩ kũndũ ũtukũ mũgũtuaga thara, mũgũtuithagia thara nĩ ngoma. Mĩnoga ĩyo nĩ ĩthũkagia mwĩrĩ tondũ nĩ ya kĩroto. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ ũkagĩra ũrotaga atĩ ũrarĩa nyama na itirathira. Ũrarĩa matumbo na matirathira. Ũrarĩa kũrĩa mũrĩre wa mũkoroko tondũ ũcio nĩ mũrĩre wa maroho. Ũgĩũkĩra ũgakoraga nginya nĩ ũkwĩitĩrĩirie mata gũkũ na nginya hihi rĩ ona nĩ ũraigua ndata imbĩte, nĩ ũrĩa ũmeririe mata maingĩ nginya mata hatarĩ. Ũndũ ũcio nĩ ũthũkagia mwĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie ariũ na arĩ a ithe witũ nĩgetha tũtikae gũthũkio mwĩrĩ nĩ iroto iria tũrotaga. No nĩ iroto iria ikoragwo ciumĩte kusimu. Nĩ iroto iria ikoragwo irehetwo harĩwe nĩ roho ũrĩa mũũru. Mwathani arogocwo na twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 12. Twathoma haha kĩanda nĩ ũgũtaũkwo. Thĩinĩ wa Judas 9 mũraini wa 8 ũguo kĩanda tũgĩthoma 9 na 10 nĩ ũgũtaũkwo. Tondũ nĩ gũgũcokia na harĩa ũguo thĩinĩ wa kũguũrĩrio 12. Mwathani arogocwo. Atĩ nĩ tũthũkagia mwĩrĩ na maũndũ marĩa tũrotaga na kĩroto. Niĩ ti niĩ ndĩroiga nĩ maandĩko na ndihota kũgarũra na ndihota gũcenjia kana kuongerera. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nĩ ũthũkagia mwĩrĩ na njĩra ya kũrota kĩroto. Nĩ gũgũtarĩria ndĩragũtarĩria atĩ ũtengeretio ũgatengerio ũkanoga ũkahũma na nĩ ũramaka. Kũmaka kũu nĩ gũthũkagia mwĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũthũkagia mwĩrĩ na njĩra ya kĩroto. Ũrotete ũkĩgwa irima na ndũrakinya mũthia. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ wa kũhauka kũu na kũmaka kũu ona no ũnyitwo nĩ heart attack. Ndiĩ kana nĩ mũrimũ wa heart attack umaga kwa ngoma direct. Na moigaga nĩ tũrastrike deal. We are striking the deal. Nĩguo devotion pamamĩtaga heart attack. Igũkĩga kũgũthe kweheretie no gakua. Mwĩrĩ ũyũ gwĩkwo atĩa ũgirĩrĩrio iroto cia ngoma. Mwĩrĩ ũyũ gwĩkwo atĩa ũrigĩrĩrio iroto cia ndaimono.
Bwana asifiwe sana. Ũgwĩkwo atĩa? Kĩhonia kĩho. Na ndirarũa na iroto. Maandĩko moigĩte atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Ayubu 33 atĩ amukwaria Ngai nĩ aragia rĩa mbere na rĩa kerĩ. Na aragia hĩndĩ ĩrĩkũ Ngai ũyũ? Rĩrĩa andũ makomete toro mũnene nĩguo ahingũraga andũ matũ akamekĩra ũhoro. Amaheaga ũhoro cioneki-inĩ na iroto-inĩ. No nĩ kũrĩ iroto iria Judasi araria ũhoro wacio. Na nĩ ũkũnjĩra Judasi ũyũ nĩ ũrĩkũ? Kana ũrĩa wetagwo Iskariota? No nĩ njũĩ nĩ mũramenya nĩ Judasi ũrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai nĩ agũteithie ndukae gũkorwo mũrimũ ũcio waku waurutire iroto-inĩ cia ngoma. Ruo rũu ũgeragĩra thĩinĩ waruo warurutire kĩroto-inĩ kĩa ndaimono. Kĩangumbũrĩre thiri ũmũthĩ. Menyerera mũno waganu ũcio waku wa gũthũkia mwĩrĩ, kwĩriragĩria atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ndũgakorwo waurutire kĩroto-inĩ kĩa ndaimono. Bwana asifiwe sana. Kwĩ maroho ũtangĩhota kũrũa namo ũtateithĩtio nĩ igũrũ, no ũtateithĩtio nĩ Jesu Kristo. Maroho mairoto ũtangĩtoranĩrio nĩ Ngai mũno na mũrũ wa ithe witũ ndũngĩtoria, tondũ hĩndĩ ĩyo ũkoragwo wĩ toro, hĩndĩ ĩyo ũkoragwo ũtekwĩigua, hĩndĩ ĩyo ũkoragwo ũtekwĩmenya. Na thiri ciothe cia iroto nĩ ngũmũthomithia ihinda rĩrĩa rĩambĩrĩirio rĩakinya. Nĩ kũrĩ wonja warutire wa kĩroho kĩroto-inĩ, tondũ mwĩrĩ nĩ wehirio. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ mwĩrĩ wehirio na njĩra ya iroto. Nĩ kũrĩ mwĩrĩ wagereirio ruo-inĩ na njĩra ya iroto. Kwĩ mĩrimũ warutire kĩroto-inĩ ya kũhahũka, na nĩ ũgĩtĩkania nani. Kũrĩ andũ metigagĩra gũkoma nĩ tondũ wa iroto iria marotaga. Nĩ kũrĩ andũ mararaga mahingũrĩtie maitho nĩ tondũ wa iroto iria marotaga. Tondũ ndarenda gũkoma, tondũ ekuona oimĩrĩrwo nĩ Saitani, ekuona oimĩrĩrwo nĩ maroho. No andũ a Ngai makomaga na makarĩkia, tondũ iroto nĩ njĩra yao ya kwaranĩria na Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ iroto nĩ njĩra yao ya gũcommunicate na Ngai. We, njĩra ĩrĩa waragia na Ngai nayo rĩrĩa wĩ toro nĩ ya cioneki na ya iroto. No nĩ kũrĩ andũ mehirio mĩĩrĩ nĩ ndaimono na matiĩmenyaga na matitaũkagwo. Bwana asifiwe sana. Ihinda rĩrĩa tũrĩ ariũ na arĩ ithe witũ, menyerera mwĩrĩ ũcio waku ndũkae kwĩhio na kĩroto nĩ Saitani, tondũ ndũkuma ũndũ-inĩ ũcio. Deliverance ĩyo nĩ nditũ. No gũtirĩ kĩndũ kĩremaga thakame ya gatũrũme, thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Gũtirĩ kĩndũ kĩremaga. Gũtirĩ kĩndũ kĩremaga thakame ya ũrĩa wambirwo mũtharaba igũrũ. No nĩgetha ũkũrwo nĩ kũrabatarania ũkorwo ũrutĩirwo wĩra meciria-inĩ,
mwĩrĩ-inĩ ngoro-inĩ na ũkorwo wĩtĩkĩrĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ nĩ arĩenda. Ũiguaga mũndũ agĩũka gũkwĩra niĩ ndarotire ngĩturwo nĩ haha, ngĩcoka kũrora ndĩna ũimbo, ndĩna mũrimũ wĩ haha, na nĩguo wathiĩ gwĩka operation, tondũ Saitani nĩ athũkagia mwĩrĩ na njĩra ya iroto. Na ndakwĩrire waigua ndaria kaũndũ ũgakaroraga mũtandao-inĩ, either kahũrwo kana karĩrĩrio wega, maũndũ nĩ merĩ. No ũcio ti thĩna. Mwathani arogocwo. Tawe kaũndũ ndĩraririe this week, ndikonire gagĩtenderio mũno mũno nĩ mũhunjia fulani. No ndĩra Ngai nĩ thengiũ tondũ ndĩrarĩtie mbere. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ndũmĩrĩri ĩno rĩ, yothe nĩ ya kwĩgerekania. No thome kũgũrĩria ĩmwe ũrĩa ngũtaũkwo tiguo nawe gũtaũkwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ta rĩu kũrĩ iroto igiaga andũ, ũgakora atĩ niĩ rĩ ndĩrarotire gwitũ kwĩ mathandũkũ maya merĩ, no kono ũndũ ũcio nĩ wa kũgia mũno. Na rĩngĩ Ngai ndararia ũhoro wa physical death, Ngai araria ũhoro wa spiritual death. Andũ arĩa marotaga makagĩa na ruo rwa mwĩrĩ na wonja wa mwĩrĩ, ta thikĩrĩria ũigue no nyite mũno. Makoragwo matariĩ ta andũ arĩa marĩtio ũhoro wao nĩ kũherethwo, maciarĩtwo matariĩ ta matarĩ akinyu. Tondũ wĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, kĩroto gĩtibatiĩ gũkwĩhia. Kĩroto gĩtibatiĩ gũkwananga gĩa kuma kusimu. Tondũ mwĩrĩ waku wĩ mũtherie na thakame ya Jesu Kristo na wĩ mũgima kiugo-inĩ kĩa Ngai, ndũngĩhio nĩ ndaimono. Na rĩrĩa wĩ toro, ũkoragwo hana tarĩ kũrikĩra ũrikĩrĩte kiugo-inĩ kĩa Ngai, ũguo ũkoragwo nĩ kũrangĩrwo ũrangĩirwo. Mwathani arogocwo. Nĩ twanyitanĩra. Bwana asifiwe sana. Ngwĩrirekĩrĩra nĩ ũrathoni. Tareke tũke kũrĩ andũ arĩa marotaga na ũhoro wa spiritual wife, spiritual husband. Hinya ũcio ũreciria ũthiaga kũ? Saitani nĩ awamũkagĩra na hinya mũingĩ mũno. Anene a ndaimono nĩ mawamũkagĩra na hinya mũingĩ mũno. We ũtigagwo na ruo. No hinya waku nĩ woirwo na wathiĩ watandaio metha-inĩ ya ndaimono. Cikĩina ũhotani. Nawe mwena ũyũ ũngĩ ũkĩina gũtorio. Bwana asifiwe sana. No nĩ kũrĩ Ngai ũrahotanĩra andũ arĩa marenda kũhotanĩrwo nĩwe. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ aingĩ makĩerekerio igongona-inĩ cia lesbianism. Tareke ngwĩre, na ndĩrakwĩrire Ngai aranjĩrire kanitha ti ũguo tũreciria, na ndĩrakwĩra ũrutani ũrĩa ndutĩtwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ arĩa maingĩrĩtio ihiko-inĩ cia rũme kwa rũme makoretwo meiroto-inĩ cia spiritual husband na spiritual wife. Hinya wao koywo nĩ ndaimono, ũkarutĩrwo magongona ũkerekerio kĩhiko-inĩ kĩa rũme kwa rũme. And it is very true. Niĩ Ngai ũrĩa ũnjaragĩria nĩ Ngai. Ngai ũrĩa ũthomithagia, tondũ ti gũgĩthoma ndĩkĩrĩ mũthomu ariũ na ithe witũ, nĩ Ngai. Ũcio waku naguo wewe mũtumia ũkoyũ, ndũngĩnyitithanio na mũndũ rũme, ũkũnyitithanio na ihiko cia rũme, gwatumia gwatumia, waganu ũgatherema. Nĩ hinya waku wa ũndũrũme na wotumia ũrutĩirwo magongona kwa ngoma.
na ukahurunjwo na uthikiririe muno kaingi ni werekagirio kuri mwana waku wa kihinga nda kana uria mukuru ni werekagirio kuri mwana uria wendete muno ukona ni ambiriria koremi Ngai ni atuiguirire tha Ngai arotuma utaukwo ni urutani uyu wona ndamathia ino yetereire mundu muka aciare ikurie mwana na niho ndirakwirira ni tukwarangia Bwana asifiwe sana na ndakwa ni tuguciranga tondu Saitani ndetikirie na ndari etikia na ndagetikia ati mwana wa mundu muka niwe urohora kirindi mwana we ndaini ya mundu muka niwe urohora kirindi ndari etikia na ndagetikia Bwana asifiwe sana Saitani ndari etikia ati mwana wa mutumia uciaritwo ni mutumia ukurire ndaini ya mutumia aheanirwo gitine gyo thamaki niwe urohora kirindi tondu Saitani aturaga iguru Saitani ndaruaga na kindu kingi na ithuĩ ni kindu kingi ni kumenya nda ya mutumia niyo yehokeirwo uhonokio ni kumenya nda ya mutumia niyo yehokeirwo kuohora thi amen ndikani turanyita kana twitoro andu a Ngai Saitani ndari na bara nawe ni kindu kingi uguo niguo nikio gitumaga agerie guka agetuaga muthuri iguru riaku agetuaga mutumia iguru riaku nigetha thatie uciari waku nigetha thatie matumbe maku nigetha thatie giki gitumaga mwana aciarwo Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku Ngai witu ni arira tareke tuthie na mbere na maandiko tucokere ringi kamuri-ini ga kanana no riri ona gutwikite uguo andu acio o undu umwe no methukagia mwiri na maundu maria marotaga na kiroto makanyararaga wathani na makarumaga anene aria mari na riri Bwana asifiwe sana makanyararaga wathani ni kuri andu manginyarara wathani waku tondu nduri na hinya no rucio no akanyararo na ndukamake kana agikue mbere atari munyarare murutire wa wira wa Ngai nduhana witu ndukana make ni mundu urakunyarara ndukana make ni mundu urakuira na gikuira kuira kuhindi imwe ndaiguire ruo rwa thiini muno na ndiendaga kuigua ruo ruu Bwana asifiwe sana tondu ni ruo rungigeriria ngero thiete hari mundu umwe witu ngimwira ngwendaga na rugano ru ndirarwaritie ira na mundu ungi ngwendaga undeithie na ciringi 1,000 akinyuma ndioi Ngai wa iguru endaga kunduta atia no ni ndaukitwo uria Ngai endaga to ni miaka mingi muno mithiru hagiuka pastor ungi mahunjagia nake akimwira ndugu yangu dada yangu tadeithia na ciringi 2,000 acokirio kibeti-ini kiria igite ndari
akimunengera ngirigwa atiriri itondu nie ndi wao no uyu ni weneri amunengera niki no ndiagitindanĩrĩire na ndiaheirwo na ndũkanarũĩrĩre indo ciene mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ indo ciene tigana nacio na ndũkanatongorio nĩ mbeca ũtugi-inĩ wa Ngai ndũkanatongorio nĩ ũtonga wĩra-inĩ wa Ngai ndũkanatongorio nĩ mũkoroko wĩra-inĩ wa Ngai tongorio nĩ kiugo gĩkĩ tondũ nĩ kĩrĩ na ũtonga wakĩo na nĩ kĩrĩ na indo ciakĩo Ngai angĩona nĩ wega kwambararia nĩ egũkwambararia Ngai angĩona nĩ wega ũhunjie wĩ njaga ta Isaia mũnabii andũ magĩũka kwĩrorera njaga ya mũndũrũme ũkamera Jesũ nĩ mwathani ndũkamake tondũ kwĩna wĩra mũingĩ mũno wa kũrutĩra Ngai ngĩigua karuo ga thĩinĩ ona ndoimire hau ndĩna kĩeha mũno ona nĩ harĩa maithori makwa mekũraihu nĩ ũngĩciria atĩ igũikaranga atĩ ngũrĩrĩre nĩ ũgũikaranga Ngai witũ nĩ mwĩhokeku no kũrĩ maũndũ marĩa Ngai agĩcokirie agĩgĩka Bwana asifiwe sana ndũkanamakio nĩ mũndũ wothe ũkũnyararaga atĩ ona wamũhoya kĩndũ ndangĩkũhe nĩ tondũ wa gũkũnyarara ndũkanamakio nĩ mũndũ wothe ũgũthũraga atĩ ona ũngĩmwĩra gwĩkĩra kaũndũ ndangĩgwĩkĩra ndũkanamake ihinda rĩa kũnyararwo Ngai nĩ ekũrĩkinyia mũthia ihinda rĩa kũhũthio Ngai nĩ ekũrĩkinyia mũthia ihinda rĩa kũirwo Ngai nĩ ekũrĩkinyia mũthia nowe ndũkananyarare mũndũ ndũkae kũnyarara athamaki arĩa marĩ na riri ihinda rĩu ndũkanae kũruma mũnene ũrĩa wĩ na riri ihinda rĩu na nĩkĩo kuona mũrũ wa ithe witũ Daudi agĩire na ihinda rĩa kũũria mũndũ ũcio eciragia ekĩte wega mũno woraga mũitĩrĩrio maguta wa Jehova na nĩ ũĩ Saũlũ ũrĩa athũirwo nĩ Ngai Bwana asifiwe sana tondũ Ngai nĩ amũtuĩte na akoima kanua-inĩ gake ndĩrakwĩrire Ngai andeithie na mũgambo mũnene gwĩta ahunjia nĩ mũthenya ngũthondeka arĩ othe matiganirie wĩra tondũ angĩ cioho ciao cioheirwo kwa ngoma ndĩronire kĩoneki-inĩ kĩnene mũno atĩ nĩ wona ũrĩa ũini wake wohirwo nĩ ng'ania ta rora ũrĩa marathĩnĩka gũkũ nĩ igongona rĩarutirwo akĩhũrwo na hinya wa ihiko cia arũme kwa arũme na ihiko cia atumia gwa atumia hinya wao wa ũndũrũme ũkĩoywo ũgĩũka ũkĩigwo gũkũ rĩu mũndũ ũyũ ndeũĩ na ndemenyaga ta rora ũrĩa aranyarirĩka Ngai akĩnjĩra nĩ ngũgũtũma ũnjokanĩrĩrie mbegũ ici ciarĩ ciakwa ũnjokanĩrĩrie kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩarĩ gĩakwa ũcokanĩrĩrie aini aya marĩ akwa ũcokanĩrĩrie ahunjia aya marĩ akwa Bwana asifiwe sana na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ndareheirwo ahunjia nginya na itoĩ ngeragwo ũyũ etagwo ng'ania na akoragwo itũũra rĩna ũyũ etagwo ng'ania na akoragwo bũrũri mũna angĩ ndĩrerwo nĩ mendirio rigithathi mathiĩ mabũrũri ma nanja nĩ mariganĩirwo mathiĩte kũhunjia na ndĩrerwo ndĩmwĩre na mũigue mwene wĩra nĩ arenda mũtambũrũkie guoko wĩra-inĩ wake Bwana asifiwe sana mwene ũhoti nĩ arorete akona nĩ ũkũrũgama rĩngĩ ũcio nĩwe Ngai na ihinda rĩrĩ rĩarekererio rĩa kũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai witũ mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ teng'era ũthiĩ wĩnyitĩrĩre hĩ-inĩ cia kĩgongona wĩre Ngai nĩ niĩ ũmwe ndĩrarĩirio na ndĩraigua nĩ niĩ ũmwe ndĩratarirwo na ndĩratarĩka njokeria ũini wakwa Ngai njokeria ũhunjia wakwa no ririkane ũhoro ũcio nĩ twawaririe rĩ this week rũcinĩ
twawaririe umuthini twawaririe Tuesday ni twawaririe Tuesday rũcinĩ na hwaĩ-inĩ ni twagwetire na iranga no tũrahĩtũkĩire ndiraririkana wega. Bwana asifiwe sana. Uguo ni tũwarĩtie na nĩ ũiguĩte na nĩ hegũkinyĩrĩra hĩndĩ ĩyo atungatĩri ndamũthaitha ndĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani, mũndũ wanacoka na thutha njohi-inĩ waganu-inĩ kwĩna kĩrĩa Ngai arenda ũigue na ũnyite. Aini a nyĩmbo cia kũgoca Mwathani mũthikĩrĩrie na mũnjigue. He mũini ũmwe wakuire ndĩna ndũmĩrĩri yake ngĩmũtũmanĩra akĩnjũria akĩũria thiaga na ngari ĩrĩkũ, akĩũria kanitha wakwa wĩna andũ aigana, na ndatũmirio mũini mwenzake. Mũini ũcio nĩ mũira, ngĩmwĩra thiĩ ũmwĩre oke tũhoe, niĩ ndimũĩ, thiĩ ũmwĩre oke tũhoe. Ũguo nĩguo Ngai anjarĩria, na tondũ nĩwe hakuhĩ nake na ndiĩ kũrĩa ingĩmũrutia, ndagũtũma ta mũthuri, thiĩ ũnjĩtĩre ng'ania oke tũhoe. Bishop githire no kanitha wake wena andũ aigana, yathia na ngari mũthemba ũrĩkũ? We ũguo noguo kĩrĩa kĩnjĩra na nĩ mũira. Bwana asifiwe sana. Ndũkae kũira, ndiũĩkaine nginya nĩ cibũ wa itũũra. By the way, ona subscribers yakwa matikinyĩte ona 7,000. Niĩ ona ndĩroragĩrwo nĩ andũ igana rĩ kĩndũ, theranagĩrio na andũ akarũru gaka kanini piũ, karĩa kanini piũ, karũru karĩa kanini piũ Ngai endete. Ũguo rĩu ona tondũ ndĩna andũ 136, no ũyũ nĩ kanitha mũgima wa Ngai, ũyũ nĩ kanitha mũgima wa Mwathani, tondũ kanitha wa Ngai ũkoragwo wĩ wa andũ 2 kana 3. Ona ndũkanaira mũndũ wĩ YouTube-inĩ na andũ 2 kana 3, nĩ kanitha mũgima. Gũkĩgĩa na kũnyarara, onawe ndũkagĩe na kũnyarara kana ũkagĩa na kũrumaga anene arĩa marĩ na riri ihinda rĩrĩa marĩ wĩra-inĩ. Nĩ ndagũkania, menyerera ndũkage kũrera ciana, menyerera ndũkage gũtuo nĩ ciana. Nũrĩa wĩ matũ ma kũigua igue, nũrĩa wĩ maitho ma kuona one. Ndũkae kũnyarara supervisor ũcio waku, ndũkae kũnyarara foreman ũcio waku, nĩwe wĩna riri wa ũforeman ihinda rĩrĩ, nĩwe wĩna riri. Bwana asifiwe sana. Nĩwe wĩna hinya ihinda rĩrĩ, ndũkanae kuorota. Ũrĩa wĩ igũrũ rĩaku ihinda rĩrĩa rĩna riri wonene na ihinda rĩrĩa nawe tibio tuaga cira, tibio menyaga andũ arĩa aganu na andũ arĩa ega, tiga gũtua cira. Rĩu nĩ gũthura ũrathura andũ arĩa araihu na arĩa akuhĩ, ũrathura andũ arĩa atungu na arĩa aceke, nĩ thĩna waku. No ndũkaire ona mũndũ ũcio mũrutaga wĩra nake kana ũmũnyarare. Bwana asifiwe sana. Haya, Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai witũ agũteithie na Ngai witũ akũririkane na Ngai ndakareke hinya waku wa ũtumia kana wa ũndũrũme ũkorwo nĩ ũrutĩirwo magongona kwa ngoma. Tareke ngwĩre nĩ kũrĩ andũ aingĩ nĩo macokirie brothers ciao na thutha, nĩo macokirie sisters ciao na thutha. Nĩ kũrĩ andũ angĩ nĩo nĩ aciari ao mamacokirie na thutha mangĩrĩ kũndũ kũraihu mũno. Menyerera andũ meciragia wohirwo moko, no wohirwo hinya wa kuma na thĩiniĩ ũrĩa ũtangĩoheka nginya na gĩtambaya ta gĩkĩ. Ndiũĩ kana nĩ mwanyita.
no wohwo moko na maguru na ndu meciragia macio nimo magongona maria mehinya muno ni hari mangi mehinya mutoe nginya uria marutagwo. Bwana asifiwe sana. Na macio ndamuhe mariri ma Sunday school mwathani erogocwo tondu twire foine ya Sunday school tweterere tukure kahora no tugukinya mando agima. Bwana asifiwe sana. Na ni thengiu Ngai wotugi. Ngai witu ni mwihokeku ari na rũire witu ati nginya makanyararaga wathani na makarumaga anene aria mari na riri. Ona muthamaki ndukana murume, ona muthamaki ndukana munyarare, egitĩini uthamaki-ini wende kana ndwende, mwega kana mũru, muthaka kana mũcongi, uthamaki-ini. Bwana asifiwe sana. Nitũiguanĩra ndukae kunyarara wathani, ndukae kunyarara wathani, ona uria wikwe ndukae kunyarara ni maandiko. Ndukae kunyarara aria mari na hinya na aria mari na riri, ndukae gutukana na aria marumaga anene, aria mari na riri, ndukae gutukana nao. Tiga gutukana nacio maragoma kwanyu wira-ini thukuru, ni kuira principles cio wiku. Bwana asifiwe sana. Ndukae kunyarara ucio wi iguru riaku. No unyarare mundu umwe tumai twa kunywa, rucia korwo agakuhe juice. No unyarare mundu tondu ni akurutite giko-ini, ukona ta muigananire na ta umukirire. Bwana asifiwe sana. Ukamunyarara tu ni thina waku, tondu ndari areherio giti-ini, ndari areherio riri-ini ni Ngai. No ngihoya mundu wina riri wa Ngai akwenda kuaga, we niwe ukuaga. Hoya ature wenda kumweheria. Hallelujah. He muini wa rwimbo ateithirio ni Ngai. Hitho ici ciothe mwaitha nenda ciona, ona ndundu icio mwathie no ndaimenya, akorwo ni haugi nie ndio mbere, ni nginyukitie njerekeire matu-ini. Tigwo no gaikia moko, kaituikie moko. Tigwo imwarie aria ndeto na tunua, inywe mwaragia ndeto na mutigwika, mukiario thingu muaragia na, mukiario theru muaragia na tunua, mukiario thingu muaragia ta ng'ano, titheru mwautatira mwathani wanyu, mukimenyago wega niwe mwene ciothe, mwithiini wake mutikaga gĩa kũrĩa. Bwana asifiwe sana. Nitwatwarana. Ngai amurathime. Ndukanae kunyarara, tiga kunyarara. Wanyarara kindu kina riri na tibio kihumbite riri ni Ngai. Wanyarara muthamaki na ikaririo giti-ini kiu ni Ngai, mwega kana mũru. Wanyarara munene ucio wi rungu rwake wa munyarara. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Warumanirira na muingi uthi ugeke uru, warumanirira na muingi uthi ukanyarare mundu, warumanirira na muingi uthi ukanyarare mundu, no korote mundu wina riri, korenda kuninithia ruciaro rwaku, korenda kuhunithia maciara ma nda yaku, korenda kuninithia ciana cia muthiririmo waku. Bwana asifiwe sana. Kwihinde ya gukumwo na mukoragwo mukirite ugu,
kwĩ hĩndĩ ya kwarĩrio wega na mũgakirĩrĩria tu Ngai amũrathime. Bwana asifiwe sana. Tonayo ndũmĩrĩri ĩruo na no ũkorwo yũkĩte nĩ tondũ wa andũ erĩ kana mũndũ ũmwe tu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ũrenda gũgathĩkĩrwo rũciũ wĩ supervisor kana wĩ foreman kana wĩ manager, nĩ ũrenda gũgathĩkĩrwo? Gĩtĩo ũcio igũrũ rĩaku wĩna riri, wakwenda gũtĩa nĩ thĩna waku. Alafu kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndarutaga wĩra na andũ megwĩtwo Express Kenya Limited kũrĩa airport. Ndarĩ ndereba, niĩ nĩ ndutangĩte tũwĩra ariũ na ithe witũ, ũguo wanyona na gacati kega ũkamenya harĩ o handũ Ngai andutĩte. No kera Ngai nĩ thengio. Bwana asifiwe sana. Ngĩrumwo nĩ mũhĩndĩ. Nona forklift tuoyaga mĩrigo. Ngĩrwo njige ngari thĩ nyingĩre airport thiĩ njoe mĩrigo yokĩte na ndege ya kuma Israel. Na yakinyaga ihingũrĩte mĩrango ũguo, mĩrigo ĩgakĩgucio na maũndũ arĩa makĩthiangaga nĩ makĩũĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ ndakenaga mũno ndatumwo kũu kĩwanja thĩinĩ gũthiĩ kuoya mĩrigo ariũ na ithe witũ, tondũ kwĩ maũndũ mangĩ ona ũtekũrĩhwo kamũcara kanene waigua kũrĩa ũraruta wĩra ũkera Ngai nĩ thengio. Bwana asifiwe sana. O rĩtwa tu tiakoragwo airport, tiakoragwo kũrĩa na Express Kenya Limited. Bwana asifiwe sana. Ngĩgĩathĩkĩra mũhĩndĩ wakwa ngĩkĩiga ngari hau, ngĩoya forklift ngĩkuua mĩrigo kũbokera kanta-inĩ rori-inĩ cia mĩguĩ 10. Gatagatĩ-inĩ ka rĩrĩa ndagĩrire mĩrigo ĩyo tũgĩkĩbokera kanta iria twabokagĩra, ngĩgĩcokia forklift ngĩthiĩ ngĩmĩiga hau, ngĩthiĩ ngĩkĩoya pickup yakwa, ngĩrwo ĩhĩtigana na pickup oya kanta. Ngĩoya kanta we ngĩcokia thutha ngĩthiĩ ngĩgotha forklift. Ke mũhĩndĩ arumane, reke mũhĩndĩ arumane. Na tondũ ndarĩ mweri-inĩ rĩu wa gatatũ ndarora kũrĩkia probation, ngĩconfirm. Ngĩmũria nũ ũraruma, mũhĩndĩ ũcio ndaragĩrio. Agĩtana ciugo nditũ. Ngĩmwĩra niĩ ndirumagwo. Na ndũkanagerie gũkananuma rĩngĩ. Akĩnjũria kana ũragũthithia ngari kaĩ maitho maku me mũgongo. Ngĩmwĩra ũkanguonia kũrĩa marĩ. Na mbara ĩkĩambĩrĩria, na nĩwe mwene wĩra. Na Ngai akĩndeithia ngĩhota kũmũgũtha makobi merĩ matatũ na ihenya haraka na ngiumĩra. Mbeca manjĩtagĩra thutha, tondũ nĩ ndamerire kesho na kujia pesa yangu. Bwana asifiwe sana. Irumi iria anumire nĩ ciatũmire nginya no mũthĩ ũyũ nderumagĩra mũndũ kambuni ng'ima, tondũ ndoĩ kana kwĩ mũndũ ũhana gĩthire wa thimũri. Niĩ ndimakagio nĩ thĩna, makagio nĩ Ngai kana nĩ aranjigua. Bwana asifiwe sana. Andũ othe wĩra-inĩ makiuga nĩ weka wega mũno, ũyũ mũndũ nĩ atũkomeire mũno gũkũ na irumi. Ngĩmwĩra ngũkĩte kũmuohora, mĩeri ĩrĩ ya thĩna nĩ yathirwo na inyuĩ nĩ muohorwo. Ono mũthĩ tondũ nĩtwaragia na mũthuri wĩtagwo Mishek ũtũraga kũu no mũthĩ, anjĩraga ndarumanaga na ndaragia. Ono ngĩka mahĩtia agũkorektaga kahora.
kahora no nĩ ngundi na gũthigithwo korwo nĩ taruanga no thitango na njohwo no ndikĩũĩ kũndũ kũingĩ nĩ ngoragwo ndĩ wanted mwathani arogocwo haleluya ũhonokio nĩ mwega nĩ kũhumbĩrwo twahumbĩrirwo tũtiarĩ andũ ega kwendeka by the way ndugecirie ndaciarĩtwo ndĩ mũthingu ndiaciarĩirwo thingu-inĩ ndikũrĩirio thingu-inĩ nĩ tha cia Ngai ona we ndũkũrĩirio thingu-inĩ nĩ tha cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ tha cia Ngai igagũkinyĩrĩra moko maya magacucangwo magatuĩka rĩu ona ti ma mbara nĩ makũrathimaga andũ a Ngai. Kambuni yothe ĩkĩohorwo ũguo ndathiĩte wĩra kuo nĩgetha mũndũ ũcio akirio. Ona nĩ kũrĩ andũ nĩma matarumagwo ona mena thĩna. Na mũndũ mũrathime nĩ mũrathime andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndukanareke mũndũ akũire kana akũnyarare nĩ tondũ wa thĩna waku. Na ndukanareke mũndũ ahũthie Ngai waku. Anumĩte akanuma na Jesu witũ. Ngĩmwĩra rĩu ũcio ũranuma nake arũaga nginya kanitha. Niĩ ndĩ nja ya kanitha. Nitangariana na wewe. Ũcio ũranuma nake arũire kanitha gwa ithe na akiuga ĩno nĩ nyũmba ya baba. Nyũmba ya ithe tĩmbũrumu akĩruta mũcarisa. Ati unajifanya hapa umeokoka. Si waambie huyo Yesu yako akufundishe gari. Kwani Yesu wako hajui gari? No. Nĩakorire nĩoĩ Mwathani arogocwo. Twĩthĩinĩ wa kamũraini ga kenda. Twĩthĩinĩ wa kamũraini ga kenda. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na kamũraini ga kenda rĩ, tareke tũcoke na haha ũguo thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 12 harĩ ũguo kamũraini ka 7 nĩgetha ũnyitithanie nĩgetha ũririkane. Na rĩrĩ gũkĩgĩa mbara igũrũ, Mikaeli na araika ake magĩthiĩ kũrũa na ndamathia ĩyo. Uguo mbara ona nĩ andũ a Ngai. Ndamathia onayo na araika ayo makĩrũa nao. Na matigana kwĩhotanĩra ona matiacokire kuona kũndũ rĩngĩ gwa gũikara kũu igũrũ. Uguo ndĩrakwĩrire marutũrũrirwo kũrutũrũrwo. Rĩu gĩcoke haha Judasi 1 kamũraini ga kenda. No Mikaeli mũraika ũrĩa mũnene rĩ, hĩndĩ ĩrĩa makaranagia na mũcukani magĩtania mwĩrĩ wa Musa rĩ, ndaigana gweta kũmũruma magĩcira nake, no kuga oigire atĩrĩ, Mwathani arogũkania. Mwathani arogũkania. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa gĩatũmĩte mũraika Mikaeli arekererio kĩimba-inĩ kĩa Musa, tondũ Saitani nĩ athugundire mbara na kĩimba kĩa Musa. Ngai akĩmenya ũyũ ũhotaga mbara ya igũrũ, no ũyũ ũhotaga kũrutũrũra araika othe a ndaimono akamaharũrũkia thiĩ gwĩtwo Mikaeli, no we ngũtũma akarangĩre kĩimba kĩa mũndũ wakwa ũgwĩtwo Musa. No we ngũtũma akarangĩre kĩimba kĩa Musa, tondũ nĩ mbara ya hagĩkũ. No mũraika wa Ngai tondũ nĩ wa kwĩnyihia, tondũ mũraika wa Ngai ti wa mbara atarekereirio mbara, akiuga Jehova arogũkania. Mwĩrĩ wa Musa wetanagio nĩ Mikaeli na Saitani nĩkĩ? Tondũ nĩ kũrĩ maũndũ marĩa Musa acukagĩrwo nĩ Saitani. Mũndũ ũyũ wanyu rĩ, nĩ oraganaga? Nĩ oragire mũndũ na akĩmũthika mũthanga-inĩ. Mũndũ ũyũ wanyu rĩ, nĩ arakaraga? Ũyũ nĩ mũrakaria gathira. Handũ ha kũgũtha ihiga nĩ kwarĩria aragĩria, kana handũ ha kwarĩria ihiga akagũtha. Mũndũ ũyũ wanyu nĩ wa mbara. Kaĩ kwanyu andũ moraganaga? Kaĩ kwanyu andũ marũaga? Kaĩ kwanyu andũ marekanagia maathani? Bwana asifiwe sana. Ngai akĩra, mũraika wa Ngai akĩra Saitani, haleluya, Ngai arogũkania.
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũiguana. Ariũ na arĩa ithe witũ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Mũraika Mikaeli niwe ngwendaga ũnyite rũgano rwake wega wĩra-inĩ. Wĩra-inĩ. Na mũraika ũyũ wa Ngai nĩ atoririe mbara matu-inĩ. Nĩ atoririe mbara gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Nĩ atoririe mbara igũrũ na akĩrutũrũra, nĩguo maandĩko maratwĩrira na no tũgũcoka ho, akĩrutũrũra kĩrĩa gĩothe Saitani angĩoigire nĩ gĩake. Ũguo mbara ĩkĩhotanwo igũrũ tondũ Jesũ witũ nĩ mũhotani. Ndamathi ĩno yahĩa mũgwanja tũrerirwo atĩ rĩrĩ nĩ kiugo. No thikĩrĩria wega no nyite tũcoke na hau ũguo raini-inĩ ya 12. Chapter 12. Bwana asifiwe sana. Ndamathi ĩno yahĩa mũgwanja, tareke tũthome kamũraini ga gatatũ. Na gũgĩcoka gũkĩoneka ũrirũ ũngĩ igũrũ, na nĩ atĩrĩ, nĩ ndamathi nene ndune mũno ĩna mĩtwe mũgwanja na hĩa 10. Na gũgĩcoka gũkĩoneka ũrirũ ũngĩ igũrũ, na nĩ atĩrĩ, nĩ ndamathi nene ndune mũno ĩna mĩtwe mũgwanja na hĩa 10. Nĩ kũhĩtithanĩtie hĩa na mĩtwe. Bwana asifiwe sana. Ĩna mĩtwe mũgwanja na hĩa 10. Na mĩtwe yayo igũrũ ĩkagĩa na manage mũgwanja ma ũnene. Bwana asifiwe sana. Manage maya ma ũnene me ndamathi-inĩ ĩno rĩ, me thĩ yothe. Gũtirĩ mũthamaki ũtarenda kwĩrwo nĩwe kinyi, gũtirĩ kinyi ũtarenda kwĩrwo nĩwe mũthamaki. Manage maya mothe me thĩinĩ wa thĩ. Manage maya mothe nĩ macokete makehanda kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Manage maya mothe nĩ macokete makehanda mĩciĩ-inĩ. Gũtirĩ handũ manage maya mataroneka. Mwathani arogocwo. Ngai arotũiguĩrĩra tha ariũ na arĩa ithe witũ, no tũmenye ũrĩa wĩ hinya nĩ mũthamaki wa thamaki. Ũrĩa ũrĩ ũhoti nĩ Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Kĩimba kĩa Musa kĩahotanĩirwo nĩ Ngai, tondũ mũraika wa Ngai ndaigana kũruma Saitani, ona ndaigana kũmwarĩria ũru. Bwana asifiwe sana. Na nĩoĩ nĩ Saitani. No we nĩ ũrĩ kanua ga gũtumũra ũkarĩria andũ a Ngai ũru. We nĩ ũrĩ kanua ga gũtumũra ũgetana maraya. We nĩ ũrĩ kanua ga gũtumũra ũgetana itharia. We nĩ ũrĩ kanua ga gũtumũra ũgetana ici arogi. Nĩ tũrĩ tũnua tũu twa kũrumana. No mũraika wa Ngai, na nĩ Saitani menake, ndaigana kũmũruma. Amwĩrire Ngai arogũkania. Rekei tweherie ũrũrũ wa kũũraga neme-inĩ citũ. Rekei tweherie ũrũrũ wa irumi thĩinĩ wa social media. Rekei tweherie ũrũrũ wa irumi thĩinĩ wa mĩciĩ. Tarĩu rĩu ciana irumi cigana ũrumagwo nĩ iwa mathainĩ. Agĩkũragia kwanyu nĩ Kĩambu mwena ũrĩkũ? Kĩambu gĩothe gĩtagwo Kabete nĩ andũ a Nyĩrĩ. Kiuga ndekũhi ũyũ mũkabete ũyũ rĩ, ithuĩ na ithuĩ tũrĩ a Nyĩrĩ nĩ tũgũkuonia. Irumi ici nĩ ithengetwo. Saitani ndarumirwo nĩ mũraika wa Ngai. No ithuĩ ta andũ tũraikanĩria ciugo social media-inĩ, tũrarumana rĩera-inĩ, tũrera na maũndũ maritũ makanitha-inĩ. No Saitani ndaigana kũrumwo nĩ mũraika Mikaeli. Bwana asifiwe sana. Na nĩ Saitani. Na we ũraruma mũndũ mũkuĩre mũtharaba-inĩ. Ũraruma mũndũ waitĩirwo thakame. Ũranyarara mũndũ wĩna riri wa Ngai, mũndũ ũkuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ. Ngai arogũkania. Bwana asifiwe sana. Mĩtwe ĩno mũgwanja na hĩa ici 10 nĩ mabũrũri marĩ hinya na marĩ igweta. Ũcio nĩ mũndũ ũrarandũra. Nake kaĩ nake akĩrandũraga mũndũ ekĩgongona-inĩ. Ngai witũ no mwega. Bwana asifiwe sana. Mothamaki marĩa mekũnyitana na marute watho mũritũ mũno
wa kwenda gucenjia thi wa kwenda kugarura thi na nimekuruta wira muritu muno gitaro-ini kia Afrika. Bwana asifiwe sana. Na ndirakwirire kiria gikwamba gutugirio ni kanitha, na ngimwira ona tutekite ithurano kanitha bururi wa Kenya ni waikio gikabu-ini kimwe. Nimuonete kana mutionete thiini wa gitaro kia Afrika turacorerwo kuninwo, turacorerwo kunyarirwo na mathina maitu, no tithwi ni uhonokio uria wokire tukiwamukira. Bwana asifiwe sana. Thuna ya ruhia ikimera kundu iteregagirirwo no imere, uhonokio kiamukirwo no kinyitwo wega no ndwari witu. Twahanaga mutumia Mufenike ucio woinite Suriata. Ngai witu arotuiguirira tha, Ngai witu aroturirikana. Uguo muraika Mikaeli arokurwirira, muraika Mikaeli arotumwo oke anduirire kuri thu cia horo wa ma. Ni ni njui wewe mundu wa Ngai, ni ni njui wewe mundu muthure na we mundu mwamure, ni ni njui nduri hau kugemia woro, ona nduri hau kuonania ni ukire, we hau tondu we muthure na we mwamure. Amen. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuiguirire tha, Ngai witu ni atuhe hinya na uhoti, tondu muraika Mikaeli wira-ini. Mandiko maroiga atiriri tucoke na hari uguo kuguriri 12 kamuraini ga kaigana ga kanana. Ituthomire ga kaigana, tuthoma ga gatatu, reke tugithome ga kana tutikae kurugirira. Ndakwirira hani tugucokangira tondu ni tuguthie reference ni ingi imwe kana igiri. Na kio githita kieyo gia kururitie njata cia iguru gicunji gia 3 gigicirekania thi, nayo ndamathia iyo ikirugama mbere ya mundu wanja ucio wakirie guciara. Haha horo wa guciara ni tukumenya nigetha tumenye atiri niki uciarite we, niki uciarite. Ni kuri mundu ngiheana rugano rwa hari imite akienda ku proof andu wrong. Ni kuri ngiheana rugano uigue na kai hau hena ki. Ni kuri ngiheana wira ati ndanaruta wira kundu kuna na kuna na kuna na kuna, ukonona ni gwetherera ni kugerera geria gwetha. Nowe ni uri na rugano ngiheana rwega ugi atiriri ngorano yakwa ndiari njega, rurimi ruru rwakwa rutiari rwega, hena rugano ngiheana. Mwiri wakwa ndwari mwega, mwiri waturaga wiriragiria rume, mwiri waturaga wiriragiria tumia, mwiri wakwa ni wira warutirwo ni Ngai. Ndarotaga iroto njuru iria twari uhoro wacio thiini wa Judas 1:9 na Ngai ni anjohorire nyiri iroto ta icio ndirotaga. Uguo hena wira urutirwo. Menya ni wohoretwo, menya ni utheretio, menya ni wamuritwo. Mwathani arokuiguirira tha. Ngai witu amurathime. Tuonane rucio kiroko. Theophilus TV, Murata wa Ngai.